Nĩ birigiceni ĩrĩa iratwarithirio na mbere nĩ Ruhonge rwa NEMA, muoroto wao arĩ gũtigĩrĩra irabu iria itakoretwo ikĩrũmĩrĩra watho na ikoretwo igĩthoga thayũ wa mũingĩ na njira ya kũmanegenera nĩ ciahingwo. Utuku wa ira maabitha Ruhonge ruru nĩ marahithũkĩire irabu itiganĩte mwena wa Kilimani makĩorota irabu 4 iria irĩ mwena ũcio, kũrĩa nĩ hamwe na kirabu gĩa Space Big Club gatagatĩ ka ingĩ gũthuthuria kana nĩ ikoretwo ihingĩtie mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ NEMA nĩguo kũhũrana na inegene. Mũrũgamĩrĩri wa NEMA kiuga irabu ici nĩ ikoretwo ikiagarara watho. Today we just came to check whether they complied, and what we found out is that Big Club did not close. They've actually obtained a letter that is not from NEMA, or rather you can consider a forged letter, and for that reason we have made some arrests, and gwikora was also operational, and we have also made some arrests. So we will align the two clubs in court on Monday. Ona kuri uguo ene irabu ici nĩ meteteire makiuga matiramenya nĩ kiriga kĩrĩkũ kĩrathiĩ na mbere Ruhonge-inĩ ruru, kuonao nĩ mahingĩtie mendekithia marĩa mekĩrĩirwo, ũmwe agĩtetera na kuga ena marũa makũmwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere na wĩra nginya mũthenya wa Jumathatũ rĩrĩa NEMA ĩrarĩthie gũthũrima kana nĩ mathondekete irabu ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Inspection was done 2017. That's why we got the approval for 2017. So we did another some proofing for this time. We did the parking, that will show you later. We did all the parking and put there some proofing. So the letter that I had today was for temporary renewal of business till Monday, and then NEMA guys will come on Monday to come and inspect the work that was done. NEMA ĩkĩhĩta gũthiĩ na mbere na kũnyitia thing'a birigiceni ĩyo na gũtunya marũa irabu iria itagũkorwo ikĩhingia watho wa kwambĩka mĩtaratara ya kũhũrana na inegene kana mathamĩrie irabu icio kũrĩa gũtarĩ na nyũmba cia andũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina, Kĩhumo.